Limited. Au sio? He message dia tumerwa Njoroge yo horo tari mwega ona koro cinende tũtũgũthuthuria no ũrĩa wandũmĩra nĩ mũndũ ndehokaga na information hena mũtino mũru mũno wekeka kũrĩa Webuye Lugulu Highway Webuye Lugulu Highway hena mũtino mũru mũno kĩrori gĩoka kĩhĩtũkĩte igũrũ rĩa andũ ona mbica nĩ ndũmĩirwo haha cia andũ ĩno ici ti mbica tũngĩonania no hena mũtino mũru mũno kũrĩa Webuye na kwati kũrĩa andũ makuĩte nĩ ndaigua kĩndũ ta kĩu no igwa ndũta ũcio makĩria andũ 10 nĩ tũgũbuatiria ũhoro ũcio tondũ tũtire akuga ũndũ tondũ nĩ waiguo no nginya tũthuthurie na mũndũ ũcio watũtũmĩra rĩ nĩ mũndũ tũrehoka atĩ mũtino mũru mũno wekĩka kũrĩa Webuye kĩrori gĩoka kĩhĩtũkĩire igũrũ rĩa andũ ndona mbica cia mĩĩrĩ ya andũ hau no ti mbica tũngĩkĩonania rĩera-inĩ pole sana mũtino ũcio wekĩka rũcinĩ rũrũ kũrĩa Webuye. Yes, Mr. Getheji. Riu ri neke tuge atiriri nĩ kwena ndona rĩrĩ ũndũ ndũrĩ ngathĩti-inĩ ya Standard ndũrĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation no tũhutie hani o andũ mamenye ngathĩti-inĩ ya Business Daily atĩ andũ arĩa marutaga wĩra kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA a KRA nĩ megwĩkĩrwo nyamũ iria twĩtaga body cam cameras iria cikĩragwo mwĩrĩ-inĩ nĩgetha magirĩrĩrie tondũ kũratuĩkire atĩ maabithaa cia KRA nĩ maratũma thirikari yũrĩrwo nĩ mbeca nyingĩ mũno na kũingĩria nginya nditagĩrĩire na igoka na bei ya raithi kama wagũra thimũ yaku terĩa wagũrire ya machotatu rĩ ago yagirie kũingĩra gũkũ ĩrĩhwo 500 rĩ igoti rĩ makaiga woka na gatururu ngamahega 50 ukamahega 50 riu marekirwo body cam koguo we agĩkorwo nĩ ũraima rũraya na nĩ ũroka na nĩ kwanjĩrĩria ũmũthĩ ago nĩ ũroka kũingĩra kĩharo kĩa ndege kĩa JKA kana kũndũ guothe kwĩna boda ũmenye nĩ ũgũkora maabithaa KRA na maabithaa cia KRA mena kamera thĩinĩ koguo ndarĩ kĩndũ angĩhota gũgũteithia nĩ ũgerere njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũrenda kũhe njahĩko kunda yathũra kũnyotio tũingĩre ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ngathĩti ya Daily Nation mũndũ angiuma rũraya oke Kenya rĩ atũngĩtio ngathĩti ĩno kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩa ndege rĩ matamenya no amene bũrũri ũyũ auge bũrũri ũyũ wĩiyagwo tondũ kũratuĩka SHA nĩ iyĩtwo rip-off nĩ kũiywo ciringi birioni 50 nĩguo Kamau mathabu maya ti Kamau na Njoroge mekĩtwo nĩ Nancy Gathũngũ ũrĩa nĩwe mũthũrimi wa mathabu ma thirikari agakora wĩici ũrĩa tũreka tondũ ĩno nĩ mĩtugo itũ andũ a Kenya haha tũtingĩora ũtang'ania wang'ania twĩkĩte wĩici mũru mũno gwa SHA tũkaiya birioni 50 na marĩhi ma maigĩrĩra tarĩu hena mũtumia ũmwe ũrĩhĩirwo maita 10 atĩ kwa mwaka ũmwe nĩ agĩa ciana 10 aiko ndirahĩtia na nĩ njũha ndĩraiti tondũ nĩ ndetwo gũkĩmenya rĩ mũtumia ndangĩciara ciana 10 kwa mwaka ũmwe akuaga ihu mĩeri 9 nĩ tondũ ndĩkĩonete gwakwa ũndũ ũcio ndĩna evidence haha that's a good one nĩ mĩeri 9 monaga ciarwo na gũtirĩ hĩndĩ mũngĩciarwo mwaka o mwaka koguo mwaka mũgima atĩ mũtumia agĩa ciana 10 how na gwegekirwo kĩrĩmu gwa SHA haya ũngĩnake gwatuĩka atĩ mũndũ ũmwe athĩnjwo ngoro maita mana mũthenya ũmwe it is not possible nĩkĩo raigua atĩrĩrĩ Kamau intoto ciringi birioni 50 nĩrĩhĩtwo suspicious nĩgetha ũgakora atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa mũrwaru genuinely rĩ ndanarĩhirwo nĩ SHA ciarĩhirwo mũndũ mũkora ũngĩthiĩ karatathi namba tũtanathi namba 7 rĩ tũikare ha page 1 twambe tuone suspect claims hena mbeca gũtũtarĩirie no ũcokere o rĩngĩ hena birioni 26.8 nĩ milioni na gaturumo gaka koke milioni 800 koguo nĩ mbeca nyingĩ mũno ũtakanaire gaturumo gaka actually ke tũciĩtĩra ciagĩrĩire birioni 26 na milioni 800 ũroneo milioni 800 mũtũrĩre waku nĩ wacenjia tuona ũngĩigithia milioni 800 iria kũheaga 7 million a month koguo ici nĩ mbeca nyingĩ mũno milioni 800 o mũthenya ũkĩrĩ na ngiri ciaku 250 you are right rĩu rĩ kwĩna mbeca icio 26.8 billion rĩ cirĩhĩirwo kana igatũrwo gwĩ SHA no waria maratathi ma gũtwarithania na kĩrĩa gĩathondekirwo nĩ wathondekirwo na kwagire kũrĩhwo mbia cigana gũtirĩ maratathi wetha rĩ ndũngĩmona hena birioni 7 na milioni 300 ici ciĩkĩtwo atĩa wa Gĩthĩnji 7.3 ici itwarĩtwo thibitarĩ na ikarutithio mawĩra marĩa
SHA itarihaga. Imagine 7.3 billion. Hena shilingi bilioni 3 na milioni 300 icio nacio igwethwo itironeka. Nanse Gathungu aratindire uguo agacietha agatha mbeca icio na mapia ithi yako irio bururi uyu bici ngitwire cio mihuko ya andu cirio bururi uyu witu hario mundu ona araturera tukimura akaiga atiriri ni mungimenya ici mundu cikiromenya arauga ici mundu ni funny cirori ati 3. Amount missing from the 7.3 billion nona ici 7.3 billion ile 3.3 billion itiramenyeka kuria ire no ti kumenyeka itiramenyeka kuria ire ni kuoyo cioetwo igaikio mihuko ya andu 1.4 nacio ni overpayment mundu agakorwo ariha gukira uria kwagirire ani kama ugakorwo atiriri no igwa taru ni tuguthi gathiti ya the Standard gwire gwe family irarihirwo ciringi 120 handu ha 135 koguo maragirie kuriha 15 acio no marongerera 15 ungi ni kurihwa rihitwo makiria ya uria athondeketwo taigwe amwe ri marero macoke muhuko nigetha maihuririe ihoro no angi mararihwo makarihirwo gukira uria ciagirire. Haya direnda ume page 1 tondu hau kianda hena na keme haha marahatirwo ni muiyuro hena mundu reto Alex Kavila wa miaka 39 no mwana no mundu munini na ni ithe wa ciana ithatu ararutaga wira wa kuhaka rangi kuria Ngurogoni. Mbura ino yaurire muthenya wa Friday irokire imuhatite he never made it out alive. Riu muthenya wa ira brother kerakire kuria moshari ya Nairobi gugethana na mwiri uyu na family ici andu aya makuite andu 42 marauga ikuo ici ciumanite na thirikari kwiremwo acio na kugonderera acio ngene amatutigite Njoroge. Hena mundu wetu Suleiman Eno na yehubitio ta Gen Z aya ni anake ni andu anini ni Gen Z. Haya hena Jabegi ikirite thuti reto Philip Omondi hena ngena kagoti wendete muno ndi kagoti akogetaga atia gakagetagwo riri ka mangere ka mangere goragwo na tuna njigua ni ga creators yes no tondu hena kihatu tigukena netagwo Nicholas Kialo na hari na Paul Juma ni amwe aria tugithie page 2 na 3 muno page 3 ni amwe aria maratutigire ni tondu wa mbura eno nene hau kianda wa page 3 ni ukora ageta Martin Amani, Rose Akumuran, Joyfrey Rono, Rain Taji na Alex Ijoke. Burane yoira burane yaura Njorogereke ngure goko Nairobi ire kundu tangeciria ati no andu no makorwo ni mai marokire matahitwo ni mai ucio waigwa gito Nicholas Charo ri arari mutwarithia wa nduthi hayo ngirikare kadori ni ukuona muthuri uretwo Ian Bernard o ni muthungu neguo arutaga wira kambuni ta Printwell Industries Limited arathire arathondeka gataru uko ni Nairobi ni industrial area arathie wira we na gataru it looks funny Nairobi gite hena gataru imagine kwara hite andu marathi na tutaru Nairobi riu tene rari tari joke now riu ni serious goko ni industrial area ni muruti wa wira wa kambuni ta Printwell Industries Limited okay burane atuikarire yo na kora tuika ni Sakaja thina tugukora thina wake twathie gatheti wa tuthi page 8 irari andu monetio horo mabarabara-ini page 8 NTSA ndiragi ukire na horo ina makiria ma kamera ngiri ni smart camera urarugamio gakwira uguthiaga speed ino na fine ni ino Njoroge ira andu monetio horo kaja ndaramerete kwenyeria ngari ugitwarithia ngari itari na number plate ni ciringi 10,000 muti utinda mukiaririria wakiria speed ugitwarithia ngari utari na valid license na message wa igue ni ciringi 3,000 na urahe wiki mutu ya kuriha wanyitwo ugitwarithia ngari utari na license ni 3,000 ucoke heo wiki imwe wiki atia ukorwo na license irado ni matho ira thirikari ni atura mbeca nona ungihetokia kuma kilomita 1 nginya 5 urenda kugatirire tuge speed limit ni ke hede yo tuge speed limit ni 80 wathi 81 nginya 85 ukohe warning wakiria na kilomita 5 ukwira ni urahetia oguo tu wakiria hau kuma 86 nginya 90 ukurihio ciringi 500 wakiria riu 90 ukurihia ciringi 3,000
kogo riwe ni wo gucagura wone no ngihitio hingice wikirie na 16 ginya 20 ne ngiri 10 neo mbeca iria na speed niyo gutuma andu ingi manyitwo tondu ingi nimendete gutengera ndikamonirwo wakoro barabara ngari gwe ihenya rikoragwo ria guthie ko ni Saturday ndatwarithirie ngari kuma hangithie ginya na nyuki na ngicoka na reke ngwire guthie ndereba ndekuite barabara ino kuma haha Nairobi guthie ginya Kenori katakire farajega ni mundu uga farande riagwo ni no njuge ni ndia ni riagwo barabara ni riagwo ni oko no gaciko mundu akinyaga ndada nuki kola ngari ya nene tairia cia kure ni ukuigua nginya torenda gukuongerera gaciko ugathie ugambitie ngari ingi tagutari ndu ireka bathe ngari ni itwaraga so I can tell you andu ingi ni mekunyitwo makiria fareo na fareo speed limit ni 110 yes kogo ugethi 115 ukoyo warning wiro tiga kwenyeria ngari wakiria 115 ori urakiria ru uthi ukiongagirwo mbeca kogo nduragirio kwenyera njoroge enyeria no ukorwo wina mbeca na ni kamera eroiga yes ruko gwatuka na icio urariho ni hau ri utire uratiretenga mukira ati angotoro igoti kogo mundu ari nyitagwo uyu ni mubango wa thirikari na andu kiumbe public private partnership icio ni P3 iyo ikoragwo itekeretio na kurekirwo kamera 1000 guothe bururi-ini irakuonera kuraihu mawakiri anga matiaga kaundu ge kurehe maraiga atiriri undu ti mwega tondu riri traffic offenses are criminal in nature automated enforcement presumes guilt without considering the right to a fair hearing ati hedira wanyitwo farafarari ndonorio niki woka wiritwo wina mahitia na watwirwo wakiri ucio arakiaria ma wakiri ucio yes by the way wakiri ucio ri na ndimugiria kuheana mawoni ri no wakiri ucio aria ma wagirwo twirwo thutha wa cira ni cira uriku mwacira haha woka werwo ati ni wakiria speed yes mwacira nawo taru twarie ma kama ko ngari ira imbere yaku ni rathi kahora ri na ringirathi speed ya igana na ngari ira imbere yaku irathi na 80 nigetha ombe overtake ri no nginya oguthuke makiri no nginya oguthuke ndwakiria na wakiria na ndiko overtake nigetha otwirwo ri mwacira nawo na mutie cira na kamera no waguthitanga by the way wakiri ucio aria ma tajira mwiroreri urona atia wakiri ucio aretwo Marvin Onyango araiga atiriri tondu ihithira traffic no taria criminal ri kana ni crime ri ithe nditao traffic crime wanyitwo ri ni worio kiuria mwacira nawo ni worio wekogwo niki kana no gutiro watiro okay ni yena undu kamera ici ire iragurirwo ku iragurirwo no iracoka thutha haya muthenya wa muthiri kama uri niko gukora mucemanio gatagati ka ambunge a UDA na ODM etagwo parliamentary joint group no mundu gwitwo Sifuna na timu yake matiguthie megita matiguthie tondu maraiga atirira ati mucemanio ucio ni mubange ni public relation stunt ati it is choreographed ndikaundu gabange ka uria gukwirwo ri muguthie nite gwikira muhuri niguo na it is aimed at rallying them to endorse a report on implementation of the 10-point agenda signed in March 2025 atenta guthiko hitokia maundu maria 10 meranirwo na mariririo o last year mweri wa 3 tuthi karatathi namba 14 na mundu angienda kumenya mahitia maria mararihwo na mararihio ati ari agure ngatheti ya Nation athie page 12 na 13 one mahitia mau kama twagweta ma NTSA ri mararihio ati ai nigetha ukenyeria ngari ri ukimenye wakiria the video wakihariria mbeca icio no he mundu woria kiuria na ni ngumucokeria ngari cia mira ngari ni ngari yes otiko ngari cia mira ithiru ngari ya mira ngari ni ngari watho ndurahutia ndurero at specific cars ni ngari era miguru kana barabara-ini cia Kenya Republic of Kenya ngari cia mira ciko Republic of Kenya kogo toginye kifuate matho ma bururi haya tuthie page 14 President William Ruto ri ni ahura muhuri muhuri wa muingi ke muhuri kenene ni public seal ke muhuri kenene muno nderiro etagwo ata na Gikuyu he undu kiundu giki kinyamu giki gitagwo na Gikuyu tondu ni kurahitukirio National Infrastructure Fund kigena kia waki wa bururi kiretwo NIF na nigikwanjia na gwaka riri JKIA ithe mutiaregire horo wa ndani ni iroka na PPP 3
tukwanjia gwaka Njoroge kiwanja kia JKIA na kigina giki muoroto ni gikorwo na ciringi tirilioni 5 cia gwa miako ya bururi, barabara, iwanja cia ndege, icukero cia meri, nona maundu ma muthemba ucio maria makoretwo makwamite kana magithie kahora muno kwa hinda iraya. Undu toyo wane kwa mabũrũri-inĩ mangĩ ti Kenya tiyo ya mbere gwĩka ũũ, by the way nĩ maũndũ mekĩtwo kũrĩa Nigeria, Ghana, India, Canada, United Kingdom na South Africa. Mabũrũri macio mothe nĩ marĩa mathagwo nĩ athũngũ. President araiga atiriri taru ni ubuthiria guka kuhura ngengere wendia wa shares cia Kenya Pipeline neguo na cihura ngengere ri ni aratanya ati uhoro ucio ni ukurehera thirikari mbeca na mbeca ni cigikorwo ti seed capital ni kuga niyo mbegu ira mekuhanda kuria kwa NIF nigethe ikorwo na mbeca cia gwaka maundu macio wajira megwika atia mabarabara, iwanja cia ndege, icukiro cia meri na maundu mangĩ. Project nene ciendaga mbeca nyingĩ, project cia muingĩ cia kuguna bũrũri. By the way, hau wagweta uhoro ucio wa Kenya Pipeline ri ATIP no cici turagurire murata wako ri araturire makiria ma bilioni 1 no rari advisor wa murata wako araneo makiria ma 1 billion nduke muria goikia kagana kana ruo rutiguanagirwo na ndeciria twarikia ri ndegarithie hake wa bici ndimugeithie araneo makiria ma 1 billion no rari lead advisor waci nenda kuria tukuria kirega ndirigura ndia itari kandi ndigagia kindu kamushara gataho kai gotigagwo kindu no ngiraguria cia 10,000 ndo ngiragira ga 10 kana kibao na tugithiaga page ngiri uririkanie mundu othe okuagwo ni matatu atiriri tondu na thina tugikuagwo niyo gucomokera kana gucukira ngari ya matatu haria hatagiriire ni ukurihio ni gakiri ni aheritwo Ndeto icio waruta ko. Page 14 hanini hau page 14 ni tarora. Na niĩ nĩguo nguagwo ni page 14 hau tacoka page yo tuma. Hau kauga keri. Due to a passenger. Hau naona ka paragraph au hau utetie. A passenger alighting or boarding any omnibus or matatu at a place which is not authorized as a bus stop or a terminal nishirigi giri emwe hau. Haya, andu aria mendete gukuo ni matatu gari ya PSV no mutwe winja ne ngiri wani tore muthika ona kuruta guoko ona aria mundu arutaga guoko njoguo we ngari thini uruta guoko nja wonwo ribia risuhirire bathi haha uguo muja ne ngiri ngari ni wagirwo ko ikaire thi na woheta mucibi na kwaku ha mucibi ngari igithiaga matano ngari rugamite to nginya ukorwo woheta mucibi yakura when the car is in motion. Yes. Kwaria na thimu haya andu nimekugia hadafu tukugia gitigo ndakorire hindi mwe muthigari matawa-ini akijuria ni kindiraria na thimu ngimatukirugamite akijira aca as long as gari ni raruruma ndogirwo ko yes ndogirwo ko ukiaria na thimu no kuri umihoretie ungera kwaria na thimu ikira kinya musito hands free ni kugatiri ndurahuthira moko kunyita thimu reke ni tamenya mawatho ma ni marangenia nejwe kuna andu mekonjariria ruda uguo no nie ne ndirakenio ni mawatho Njoroge tondu bururi uyu witu urendwa mawatho na mafuatwo na tondu ni matho automated mundu ari gwatagia ati ndanona rurithia ukonio ino kamera yes uma 125 ni rwathie tatu sete no na mawatho makoko urokiria ga speed kau ke hau na matire iveru na ngiri so that's a kugo no tugie watho kugo no twathike tuthie page 16 tuone ukabira uria we ma university utanathi hongwere watho ingirerire mahitukie na to ni undakaragia pio andu ra mundu ngari ni kana ni amukuo ni muingi kana ni yake personal gutege kofara kungihoteka kugia na kamera ya watege kofara ri ukero rute community service wiki ngima ukero theragia giko na mitaro wiki ngima uria wagirwo gwika uguo ni ndereba uria gukuite aca taru kuite andu ta utagikita ku control we ndereba ri ni wagirwo kwira thi hakuna kutupa takataka kwa barabara aca matatu wagire gwikira ka dustbin yes ka dustbin hau berek matatu ni yagire ukorwo na kana na thutha auria ni mekirite aya forward sako ajaki cio ni ikoragwo na Manchester ngiuria thuuri wa Manchester ni ikoragwo cio cikoginya na sanitizer na to wipes wet wipes ni page 16 ukabira uri we ma university ma muingi wa githinji no utahikie mundu ngai niki gwathie andu kwandikwo na kiru na ruriri rwao
Koitalel Samoei University College ogethie kuo 73% ya aruti a wira ni aruriri ruriku rumwe ni rwirito ni ruriku. Of course Koitalel Samoei kaeku. It is from the Kalenjin community. Yeah, ne waige. Ne tuthie Rongo University. Ku and aruriri rwa Jaruo ne waige 72%. University of Kabianga nayo ri iratika atiriri hari andu aria marutaga wira 451 ri teaching na non teaching ri 70%. 70% ya 450 niki 70% of 450 ya ni andu 200 ma kindu asha 70% tororete matatu aya reke macho tatu 70 divide by 100 times 450 70% times 2 451 mara uka 315 ado 315 ni aruriri hari 451 they belong to the Kalenjin community. Mama Ngina University College onakuone Gikuyu 70%. hari andu 10 andu 7 ni Gikuyu na kwa Kaimosi French University ni Baluya ni 70%. Maseno na Tomboya University ni 66% ajaluo ni waruga Dedan ni Kimathi na kokwerwa atia Dedan ni Kimathi ko Nyeri ni 70 guothereke tugwita 70 kuguo mundu kuria mari no nginya mwerwa andu akwanyu one Masida Kisii University, Moi University, Tomboya University, Machakos University, University of Eldoret, Garissa University, Murang'a University, Seku na JKUAT. Haya, na ile videre ha. Ile geretie muno ri. Ni JKUAT tondu rakora JKUAT ni 45%, Laikipia University ni 35% na technical na TUK ni 32%. Yani kule university irere. Rurere ruria rwi haure. Aige neo makao makirutaira ku. Gigatiba ti wega, no morally ni wega. Nganyita, ndaini yetire gigatiba ri ti wega. Tondu gatiba yugete andu manyagio bururi wothe. Nganyita. No riu gikiria itagwatia ke uri andu mangienda aria maikaraga itura riu tondu mangienda mandikirwo ndoa hau. Etiguo? Eni. Tondu kiro nikiagire kuguna andu aria meku. Taru henderia Nyandarua ntwagire university. Rira kwa haraka. I expect andu Nyandarua ingi makorone makandikwo ku. Haya, gwacoka gwatuika atiri page 16 yo ri thukuru nyingi itirahota kuruta wira tondu thirikari ni iracerithiria mbeca iria ineanaga na kuratika ma principal maingi ni maraiga tondu maraharire wikagerio cia kuhinga tamuri ni ikugiika muno ni guthindika mena thina muingi muno ni marera thirikari please neana mbeca ici mbeca itiragirwo ni kinani cioyagwo mweri umenya thirikari yagire umenya mbeca ici ngiri 2020 neanagwo ciothe mwaka tamu ya mbere siniragwo na gikiro gia 40 koguo magire ko manegetwo 40% ya 22000 yes riu uraigwa ati hatire kendo manete na yagire kuneanagwo January tamu ikianjia nigetha thukuru igebanga maundu mayo mbeca tondu thirikari yoyagwo muthenya ri kaicithiaga ku aikoti maundu ta maya mabata ma githomo thie page 23 na ndukangararie ukararia Kamau acha wamba gukira ugu arafu ukangararia tugikoi meishi na wewe miaka mingi page 23 county haya Kiambu kwena mawira manerirwo ona Murang'a andira maruta mawira ma tendari thiorore gatheti kwena mawira ma Murang'a na mawira ma kiria page 23 wa bunge ni maranegena marenda warikia ujire twarikia fiuri ujire horo akatune haya abunge ni maranegena makoiga atiriri kigena giki gitagwo gia kuiganania nduri equalization iri kieherio page 23 kigena kiu kieherio pio kigena giki gikianjiririo wira wakio kiari atiriri Kamau ati barathi ni tengerire muno irugamio funda imikuhiririe county iria ciari igunike na kigena giki iri county number 1 yari Turukana Mandera Marsabit Samburu West Pokot Wajir Narok Garissa Kilifi Kwale Lamu Taita Taveta Tana River na Isiolo icio ni icio ciari mufangweni wa sigunike na nyamu no ya kuiganania kana kumokokeria nigetha makinyire county ire ingi no ri wa bunge marauga kigena giki ni meyo kinina gitie na bata okay because the fund has achieved little yani ogethima county mahoti kindu ngiona geketwo na equalization fund tondu yonete tari who is to blame yonekete tari gari ya kuiganania etago a vehicle for equitable development na ruiratika it has no impact on marginalized communities who were looking upon it to ensure that they enjoy the national cake
hatirĩ maumirĩra maroneka ati ũndũ ũroneka ũcenjetie counties icio ũcio nĩ mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Mandera West ũretwo Adan Yusuf Haji ũraigua na nĩ kũndũ wa gĩthĩnji gũitĩrĩirwo billions and billions no itironeka ũrĩa ciĩkĩte na tũgũcaria DMM haha ũkĩatwĩra nĩkĩ tondũ DMM rĩ nĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ Town nĩwe vice chair wa kamĩtĩ ĩno arauga atĩrĩrĩ the funds leadership for leaving several projects incomplete maũndũ mamwe nginya manjĩthĩirio rĩ matiganĩirio nuthu one koguo nĩ mbeca nĩ ta gũteanga mbeca cia bũrũri koguo ũhoro ũyũ wa equalization nĩ weherio Njoroge wa mbere tũkorwo twĩikuo mbere ya Ngai githĩ tiguo andũ magiginyane na mathĩna makwa mbia ciumage ciganaine haya hau kando rĩ governor wa kũrĩa Homa Bay nĩ aracaria deputy wake no rikane deputy wake nĩ akuitire tiguo nĩ atigire wĩra etagwo Oyugi Magwanga nĩ atigire wĩra rĩu kwĩna kĩndũ kĩretwo lobbying ĩrĩa ĩkũu igũrũ mũno bathĩ magavana no mekĩrĩrwo watho moyage mũndũ ũtarĩ wa county ĩyo deputy na hawa tingĩhota akorwo wa Murang'a rĩ deputy akorwo nĩ wa Kĩrĩnyaga aca gũtingĩthiĩ ũguo tondũ rĩrĩ akĩrĩ nginya no weko ta imagine ũgĩikara na mũndũ ũtamũthurire kana tweheri ma deputy Njoroge tũgathuraga ũcio nĩgetha ahagũrwo rĩ tunarudi kwa debe bathĩ ma deputy nĩ mekaga makoma kĩuta wĩra ũrĩkũ ma deputy governor we nĩ metagwo principal assistant ndĩra governor agĩthiĩ akarwara kana agakua tũkenete nginya governor akwĩrĩire gĩtĩ-inĩ tarĩthĩ governor wa Nyĩrĩ ndakwĩrĩire gĩtĩ-inĩ korwo nĩ twatho nĩ watho nĩ ũcenjagio wagatho wagĩrĩrwo gũkorwo atĩ mũndũ akua kana ahagũrwo munarudi kwa debe tweherie ũhoro ũyũ wa deputy gũkuoya na gũkũgũthaga ona tũtiagĩrwo ma deputy nĩ makĩ ma deputy governor nĩ awĩra ũrĩkũ governor kĩrĩwe kuuga governor kĩrĩ mũiganu angĩkua eto no akue kana hagũrwo county ĩyo gacoka gĩthurano igethurĩra mũndũ yes mũgathura mũndũ ũngĩ tondũ mathĩna marĩa mwarĩ namo ũrĩa ciaca ciarĩ kuo gĩthurano ũrĩa ihana thaa ici nĩ tofauti ona gĩtĩ gĩa president kĩehererio deputy rĩu kũrĩa kwao kwĩna ndakwĩra kwĩna kĩndũ kĩretwo lobbying thiĩ page 19 tuone cartoon nĩ sawa wa gĩthĩnji ndaugire atĩrĩ ndigagũkararia nona kuma hĩndĩ ĩrĩa twathuranire niĩ ndaugire ndigagũkararia natĩria ngĩtuĩka mũrata wakwa nyũkwa no ta maitũ tandagĩgũciara nĩ anjiarire wanyinana nĩerekia kĩu ũgwete njara tuone gatuni kena mbica igĩrĩ mbica ĩmwe ĩretwo instant fines na ĩngĩ ĩretwo affordable fines ndikuonete hau ndakwĩra nĩ gatuni kega NTSA nĩ yeheria kĩndũ kĩretwo affordable fines tondũ tene ĩrarĩ affordable tene ĩraringanaga na ũrĩa mwaiguana na mũnene rĩu nĩ instant na mũnene haha akuĩte mbia kaja wanduthi agandereba wanduthi mũthigari wa nduthi nĩ aragitongaga mũno nĩ aratongaga mekũhũta nĩ ũracirogotaga rĩu mekũhũta ũyũ wa nduthi ona ũyũ ngĩndĩrona ona ũyũ mũthigari wate guoko igũrũ akĩaragia na over rĩ rĩona no mabeca maragwa nĩ ahũta tondũ rĩu twathiĩ instant fines nĩ tweherera rĩrĩ nĩ tweherera affordable nĩ kega thank you tũkinyie hau tondũ ta rĩu rĩ Njoka aranjũria atĩrĩ Njoka no ngũkĩrigwo nĩwe ithe wa Njeri nĩ ngũmuona wa kũrĩa Gĩthũngũri Njoka wa harĩa Gĩthũngũri aranjĩra atĩrĩ mũno na karia nĩ gathiru aroiga atĩrĩ what if the cameras are malfunctioning na rĩngĩ uma na emergency ũgũtwaraga mũndũ thibitarĩ aca Njoka ngari mũndũ agĩtwarwo thibitarĩ gĩtwarwo nĩ ambulance ti ngari ya mũndũ kĩũmbe ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩtuĩka atĩ une watho ngari ĩtĩkĩrĩtio kuna watho na ti kuna watho nĩ kũheo bara nĩ ambulance koguo nyonaga andũ amwe magĩkĩra mathĩgĩ ngari-inĩ ciao magakia matawa agĩkĩra hazard ndwagĩrĩirwo gwĩka ũguo haya wamwandĩka wa Kariobangi South arauga atĩrĩ Kamau deputy president deputy governor women rep have no impact in society thank you wa Monica maoni macio nĩ mega atĩ ũnaũ cokera ndauga ndigũcokera itĩ icio ciagĩrĩrwo cieherio macio nĩ maoni ma Kenya ti maitũ na nĩ wega na andũ amathikĩrĩrio ũrĩa maroiga in fact nĩ tũkwenda tũrĩrora katiba ĩno witũ wega nĩgetha maũndũ mamwe itĩ imwe cieherio itĩ ici cia madeputy tũgĩcokereria tũrathoma ngathĩti ya The Standard ĩrĩa ĩroiga the problem ĩratwĩra thĩna rĩ thĩna ũrĩ ha thĩna wĩ hau hau nĩho thĩna ũrĩ
Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Jeni kilo diarati riri. Uthi kana license yaku ĩ sawa. Kana insurance yaku ĩ sawa. Na wandike handu na ga stick note waku nyumba kana ukaroraga insurance yaku ithiraga mweri muna na license ya ona utika ungikona na agent mwega ni akuririkanagia yaku. Ni arera kana ni akenya arera. Andu ni marariganirwo muno. Tondu ni tini ndoraga maundu mau. Haya mundu gitwa wandika ratwira atiriri. Ewe ni uri andu akukurora. Yeah, I have handlers. Handlers. Personal aids. However, we must understand in power we live no vacuum. Rumenye gosira ado katiba itu githondekwo ring yari with good intentions. No gwakinyira implementation ire. No na kone governor ni akua tondu gukua no muhaka to wagikua. County secretary aka act kwa ihinda. Ni kwa ihinda riu tugeka githurano. Yeah. No na itige toho na ndina right ya kugo gutamu Kenya ni iteci cia nomination. Ni ndakaraga andu ni mathurwo ni matige kunominate agwo betore senator tukona senator 47 tugathura angi 20 akiana ko kunominate 20 andu ni mathuragwo. Haya uhoro wa kunominate andu ni uthire Kenya tugathie MCA tukoragwo na MCA ngirigana ria 40 tukanominate agigana tukana manana ana kwaki ni magana mau ni magana maingi andu ni matige kunominate agwo Njoroge andu ni mathurwo nigetha ugakorwo abugering abuge tukoragwo na 290 tukaongerera angi 12 anako ore wa muonako ucio akonominate agiteithia andu wa muonire ha mundu ano konominate niki kingi uhoro wa nomination Kenya ni uthire andu ni mathuragwo gitikia women rep giatukite giguthia 2027 ndio igure nige giatorirwo nginya 2032 tondu kiari atiriri kama utwa tondu atumia ni magaga kuigana ni gwagaga nyamu ino ya affirmative action gwakorwo gutina atumia kuigana bungeri ati no manominatirwo ri gukiongererwo giti kiu kia woman rep na gigituika ni gia kaida kanini nigetha mutumia arugama woman rep tere mwenda kana defend giti kiriko nibati mutumia ndagire guthie woman rep maita meri reke ngwire atumia rume na hinya muingi muno na gukira arume Njoroge mbecheria atumia Kenya menacio riu ne toigananire namo riu gutire mundu tangirugama uhoro wa gufeva andu riu ni uthire Kenya tukutane kwa debe no horo wa kunominate andu uthire andu othe ni mathuragwo nigetha ugakinyiragwo ni aria maguthurire magakuria ciuria mundu akunominate oragio no kiuria Kenya niyo gikamau ona hakuwe gwete ciugo ciaritio demone Karungo wa Thang'wa mheshimiwa wa senator wa Kiambu augite andu akunominate one kiria ate he mundu oria kiuria mbeca cia fine irathie ku irariho ku ithia gwe bururi sirariho ke NP bill Kenya manoma kuria kiuria ginya yani sithia gwe bururi bia ici ngiciria andu na ma ne tutige ikuhura nyamu ino turiki gatheti Njoroge mathati mega but like you're saying we don't need those nominations watu wachaguliwe agora mundu athurwo ni to empower andu aria matare tondu thina ukagira metagwo special interest groups tondu kaigwa ringi andu mena mawathe andu anga mena ki acio ri mundu athurwo ni athuragwo we wa wothe tondu na kuria mundu athuritwo nena wathe na ni mubunge taru he mheshimiwa hwana ku Rift Valley etagwo wa atia ni kuri no akwirire ati mundu utari wathe ndateithagia aria mema wathe in fact andu mema wathe magiteithagio muno ni aria matari wathe Njoroge alafu ri anyway na kwaja umenya ni hari kaundu gaturaga andu a Kenya itisi uigwaga cia nominations nyingi ri kwaja cia MCA ri cithuragwo boyfriends and girlfriends na andu na kandu kamarakaragia fiu nie mungejetekeria itondu mu Kenya nie no ndogori campaign yo ya kugaito cia nomination ithire ni ciehere ciothe andu mathuragwo mundu wothe mutongoria akorwo ni kura aikirio ni muingi weta tarado andu magana manana MCAs acio nominated for example o multiply by mushara wa ngirigana ria 44 uthire mbeca cigana Njoroge thina wa Nairobi no gatheti ya The Standard
Ruko katriri the problem ni kindu kireto incompetence. Na incompetence iroka kuri andu aria matongoragia county. Na rule ratongoria county ya Nairobi thaisi no. Etagwo Governor Johnson Arthur Sakaja. Niwe governor Nairobi uria kuratuika ni agondereire wira-ini. Ni akomete wira-ini etoro. Nairobi mibango gutire na gwabango ni mibango mimoshu. Kurutithia mawatho ma Nairobi wira horo wigie miako na kigiothe gutire na ungumania we town ino Njoroge niguo acungiriria maundu maya. Maya matirari mai makwaraha. Kurati katire hari andu 50 ara marakwire thate maimete guku Nairobi kana marakwire guku Nairobi. Imagine. Tobe turore ni kikirari akije. Kurati katire Sakaja akitetera wera igate maundu mara marakikira Nairobi mari matingihote gugikwo ni mundu ni me beyond government's control kana we dageta koma control. But let's look at the real issue. The real issue ni kugatiriri experts maratwira atiriri kwire kindu kireto weak planning. Haya, poor enforcement of development. Tondu kama wathi urakora nyumba irakwo ruwi-ini biu no kona fifi nyumba hau yakwo ni ahingiriria gacira kare mai marageraga nigetha moke maingire ruwi maikuruke utariri tondu no wagweta horo wa miako ruwi-ini no rikana hea ni hindi andu mararutirwo kando ya ruwi twitaga tena Gikuyu riparian heri tware ya Gikuyu ndere-ini cia ruwi ndere hogoro ruwi-ini ikoro matia koretwo himehera kongrathire hogoro ruwi-ini cia naona undu ucio ngene ungumania nona ungumania na urathi wakora mundu ucio akiteri ukaigwa ni ahetwo kindu gitagwo riri ni ahetwo approval ni mwitikirie gwika atia gwaka tondu he kanyamwane yanire Nairobi gwakua andu 28 utuko umwe ni undu wa mwaraho andu 30 marahonokio micii ya kinya 700 irathukagio ni mbura micii family 800 itire gwa guikara na ngari 70 irakua ni uri wakora haria muthaiko gikuruka gu harahite hako hehoru hegu yai kwaja umenye rucini tondu tukakwina ndumari ngimurika ona ata mai mefara ni ona tare demu ebere Ndega no ni njora tumathina tu tukagira mathina rucine tugioka riu ri tuthie page 2 ni arimu maranegena no he mwarimu rugano rwikirito ni ndwa mwarimu umwe mwarimu ucio aretwo Zena Makoha Wesonga ni aragiaga kana mweri February 19 no kana kugayuka mbere ya guciarwo agifoso kuhuthira ambulance kumbe SHA ndirihaga ambulance kitu kia mbere akireha ngiri 7 na 500 kasisi we mwenyewe ati thibitari bill yake yuka ngiri 135 SHA ikireha ngiri 120 ciatigara ngiri 15 kile kirakaritie mwarimu uyu ri ni tondu we ni arengetwo mbeca na atikania kuriha ngiri 15 na makoro meretwo magire kurihirwo kila kindu Njoroge reke tucokere kaundu gaka wega agithie thibitari mwarimu akirwo biro yothe yoka ngiri 135 right SHA ikimurihira ngiri 120 ciatigara ngiri 15 arerwo arihe ngiri 15 na ni akurihite ngiri 7 na 500 cia ambulance koguo ri ekuriha ngiri 7 na 500 hau niho thinori arimu maraiga atiriri kuria marari private riri matirongagirira onake arigania marari na iretwa Ion Minet matirari haga onake hau niho thinori hathi opigio turi Azimio ni raigatire Junet Mohamed Joho kuma kuri tongoria wa kiama kia Azimio niki meka matiugete niki na mundu rarutire wira ucio ri ni Kalonzo Musyoka menya waira araigire atiriri na statement issued by deputy leader Kalonzo Musyoka ni deputy leader wa Azimio tondu leader githeti Uhuru wa Kenyatta okay haya umara atiriri rukora Uhuru akoragwo eke kwa Azimio gucia niwe ndiwe ni chairman tondu maiga atiriri deputy leader Kalonzo Musyoka na githe uria nderega kumutua kindu iria turira heirwo nikende arigana mandu ma Azimio newe whatever the case rukora tikatiriri uretongoragia andu acio akiamari ni mundu ugwitwo Karoli Omondi handu ha mundu ugwitwo Junet Mohamed tume hau Njoroge na ucoke ririkane kwina mucemanio wa parliamentary group muthenya wa umuthi gatete ka UDA na ODM iria gutongorio mwena wa ODM ndugitongorio ni Gladys Wanga ru Gladys Wanga ni aratanywa atiriri ni meku-react kumana na itwa riu ria Kalonzo Musyoka ria kweheria andu acio tuthi page 4 ni hodi Nakuru Governor Susan Keheka ni athitanga Senator Tafitha Karanja
ni todo wa miario senator wa Naikuru Tabitha Karanja eri gakwaria ati agucambia governor iguru rigie kumukuruhania na mukawa munene muno urako Naikuru hakwena State House. Keheka sues Senator Karanja over Nakuru Hotel construction claims. Aya ni atongoria itu Njoroge ni Gikuyu gitu Wajiria metagwo the Nakuru Girls. ni Agikuyu itu akuria Naikuru ni atongoria na ni andu ngumenya eri. Susan Keheka ni ndimwe wega. Senator Tabitha Karanja ona kana ndimwe wega. Riu ni matwarana igoti-ini ni undu wa cira wa gicambanio. Governor aroiga Senator Karanja ni amucambitie muno. Na akamwagira itio ati araro matutheri twa account yake akagana tuo mikawa riu senator githe guthi go proof oguo kuria igoti ni agitwo nona riu ni makurura ni igoti ni Naikuru ondu nda kuigwa ndeto cia Naikuru aca ni igoti-ini ndeto cia nakinya igoti-ini ri ciana ngamba kura nginya andu matwarane nginya no ne guonete ndi cio thingire kaundu ka Naikuru na Nyandarua nyonaga wa heudo na ni by the way tugo kumonita riu gwikira andu marorage ria turaria cia Naikuru na Nyandarua uri behaviaga no hoka cia Kiambu na Murang'a na Nyeri ucenjagio rimwe uciendete andu a diaspora no I have no bias against anyone. Asante ne joyo Njoroge ne joyo riu ri tathie page 7 wone ria tũreka kuhutia maundu maya kire experts maratwira atiriri Nairobi kire kiratugia muno ri ndi kindu kiretwo tongoria muru kwaga gwibanga tondu guturite mbura na mbura ndiri yaga neguo. Nairobi is not lacking technical skills yati gutire na andu magiruta wira Nairobi na marute na mateithia Nairobi but I think what we seem to have is a perennial leadership problem tuthuraga andu tugeni twathurana at a perennial leadership problem. Iyo ni oraria na iyo perennial ni kindu gya gucokera ni kindu kia omwaka yani Nairobi andu a Nairobi ri macokagia thina thutha wa thina uri ungi matire magia na atongoria maramenya mathina ma Nairobi taru Nairobi ri ikoragwo nginya na kindu kia gitagwo riri road map na development plan no sikire ciake kosire igwo tuna maratathi cikarage tu o shelf-ini keguo ne gitu gya kunina andu Nairobi miaka igana kuma twagia wiathi taru hahe mutaramu umwe wa maundu maya ma tauni arauga atiriri kwaga kugia na mubango mwega Njoroge na muthikiririe the whole of South B area the whole of South C area and the whole of Eastlands will sink kugo gatwika demu toga wekatia mwaga kugia na mubango mwega wa kweheria mai maya maria the whole of South B no South B South B ni ndahona South C ni ndahona na Eastlands kugo gatwika demu will sink he mundu rageragia gutwira ati tene Nairobi ri yari tari gitindiri Nairobi yari tindiri riu ri umenye mai no magacoka one koguo na guku thi gutingeta kwa absorb kunyitirira miako ira turaigirira miako minene nyini ndarigwa atiriri hagathia atia hau ati Nairobi tene ri ona nikyo ati na ritwa Nairobi ri tarora thimu-ini yaku ro riu what does the name Nairobi immediately tonne ritwa ria kimathai reke ndore kuria gwa ChatGPT etiguo ChatGPT Nairobi means what does the name Nairobi means no korago yurete bundles Nairobi comes from the Maasai language phrase enkare Nairobi enkare water Nairobi cool waters and cold kogo kwari mai so Nairobi literally means the place of cool waters or cool water na nere ritwa ria kimathai before the city existed the area was a swampy place with cold streams and water pools where the Maasai people watered their cattle nona Nairobi yari mai yari tari itindiri kwe mameta itombo na kwe mameta gariri haudu ori andu maritaga itiri ne kuga swamp kundu kwina mai na mathaje when the Imperial British East Africa Company and later the British colonial administration in Kenya built a railway camp there during the construction of the Uganda Railway around 1899 so witwe muiretu the name Nairobi stuck na tigo go umenye ona muthungu ri ni eciritio ria Nairobi capital city ngikorwo ha Machakos ni ari na riciria riu
ithuĩ tukiona Nairobi niho haku niho haku iki develop na ihenya gukira uria yabangirwo riu twerwo haha ni andu mahoigereire muno mwaga kugea na mibango miega atongoria Nairobi mwaga kumenya uhoro wa kiguo mai maya maingi South B South C na Eastlands no gugatoferera tathikiriria kwanja igwe turarehe miako minene guku Nairobi no tutirarehe kindu tira upgrade kitego in supporting infrastructure tondu ngiaka nyumba ici turaka guku Nairobi nene na tutire na sewer line iratwara gikuku na iragereria gikuku andu acio maroka gwikara nyumba icio nginya na guku kwina manyumba manene ri matire na gwa gute giko kiu ndio kirathie ka block mitaro itu na ndakwira uthio rore mabũrũri mangi manene muno mabũrũri maria mangi mathirie makiona town ya jia gukura muno taru ona Dubai no ugo mekire Dubai yathire kiona atiriri Dubai gatauni karakari kabire ni gakura mathite makiongerera gataru kagwa ni maiga atiriri makagwa mathoreka kindu ta Medicity Medicity ni kuria dawa ciothe na thibitari ciothe irathie makemenya matiguthondeka university yao magathi magacaria university iria ciothe nene thi magathondeka Edcity kana Academy City uria marimita macoka magacaria mikaere yothe minene matire wao makautua kwa mahoteli na ni awe taru jiguaga kuma Dubai guthie thibitari mwena wa thibitari gwe farafara express egeragwo ni ambulance tari kindu kigegera kuma kiaro kia ndege guko gwitu ri tutakibangaga ithu ndugwa thina witu it is perennial leadership problem na atongoria tuthuraga kama wona gwaku ni wibangaga ukamenya atiriri ugigakorwo tari wira haha ri kama uri gwaku no kuririo no kurinyuo na turorete kwika mahitia macio mwaka uyu ungi wa githurano turorete ku repeat ndutige utara nduhoro oteti ndutige na matitarago nitumere mathina maria mekuo mathie me undu erorere kuria kwao ri no kinyanetie kana no kinyirie ikiro iria methurire o enyewe mwatuthurire ithu tuli marehaga ha tukamuriria ciuria mane wekaga kundirikania tondu ndio ndari wa Azimio nduguhurwa muno rita riri ndire nako ni mundu ni athie awe kura yake ameharirie wega athie ethurire mundu uri arenda ni ucio warehe watuthurira ri ngai akone uko njigite wira haha ri ni ngakuriria ciuria tondu ithuĩ ri twikiama gitagwo Ajipu riu rireke nguthuke Murang'a tucire na muteti na mutongoria na muhuri biacara gwitwo Andrew Thuo Wokabi uhoro wigie uteti wa mai kuria county ya Murang'a thutha ucio ri tugikara Murang'a by the way no tuguthige kiro kia thirikari nene amumo corona PS Elijah Mwangi tukira maundu megi uhoro wa riri uhoro wa mathako na nginya meharirie masafari no ni gwenda uhoro ucio ni twikirite mukonde ati andu 14 ni makua na angi 30 ni magurara ni mutino wahaneka haria wa ngari nyingi haria handu hetwa Malaha Junction kuria barabara-ini ya Kitale guthie Webuye nocio ni maabitha borithi mekirite mukonde ati andu 18 ni makua thini wa mutino ucio tugukwiraga wa barabara uria uma wa kuruhania ngari nyingi na andu 30 magurara kama ni uhoro wina kihamu uhoro wa kihamu no mutino muru muno ucio ndeto iria ciatukinyira pole sana kuri aria mahutio ni ndeto icio tugicokereria tukwaria maundu mangi kabisa. At Zetech University, we equip you with global skills to thrive in today's and tomorrow's job market. Choose from market-driven programs in law, data science, computer science, nursing, software engineering, education, business, hospitality, media, IT, and international relations. Experience vibrant student life and ultra-modern facilities. Learn from expert faculty committed to your success. Grow beyond the classroom. Call our admissions consultants and join our May 2026 intake. Zetech University, inventing the future. Ehi we hau